ugituika mundu no muthenya uria Ngai arutaga mihumu yake ri tuthiaga tugacokia tiri niguo kuria twaimire nikuo tugucokia Mr. Gakuru. So muthenya wa muthi gwenda tukorwo tugikakaya andu mena ukwita kwa kirigiriro. So thiini wa muthenya wa muthi tucakaye twina kirigiro tondu tuyate muthenya wa karumbeta aria makomete thiini wa Kristo nio makariuka mbere. Koguo ni gukoma etere muthenya wa itwiro muthenya wa karumbeta. So muthenya wa muthi gwenda tukorwo twina ini haha nitugukorwo na viewing no before ya viewing tukwamba tuhoe nigetha twa view ndu mathiite ngari niguo twangiri uguo family nio meuko maria mwisho. So andu aya angĩ othe tuguka ekuika muno kana kahule uyu. So andu maguka uguo mathiite uguo sawa ndio wega kumenya haria. So muguka uguo Tiga wajaragirio kajera okayo kutere mode me kekaga dibonyone wega ilororia maudo modere wegai wekana magegania oyurete inya nande kiogoro yakwa family ni wekere daisha agekeno nikumenya de nawe wimudo euponde kerere nigenda kumenye minyone teoria weka garataku omahido rageria idoma kumenye oshode nashionina dime igoro wegai wekagama gegania uyurete inya natekyo ngoro yakwa eyoire gekeno nekomenya de nawe wimudu goro yakwa naho nijega otire kedokeka ikehoya jage todo wimo heandi waidosho nijega nanekyo Ngai no amendete mwathani arogocwo ona kuhana uguo Ngai no amendete na no maguthie na mbere tucokerie Ngai ngatho ni gutuhe mihumu ya moyo kuri maumire Nairobi kuri maumire Murang'a kuri maumire kundu kungi na kungi na marege ikaro giki matino na metino bara-ini koguo twina undu wa kwira Ngai ni wega na Ngai ni aguturathima.
niye ne kwenda gayo menyage negena gamona newe tadune oje kagawe no kanye
nyitĩrĩra Ngai ndagĩka igĩrĩ ũndũ nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ ũmanyitĩrĩre kwĩ Ngai na kiugo kĩa hinya wa Ngai warie ũrĩa Ngai agũgũteithia aria ũndũ nĩ tondũ wa Ngai na Ngai agũgwĩka maũndũ mega. Thank you mũhotani waku ũrĩa ũhotanĩte naguo thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani. Thengiũ nĩ maũndũ mega ũmekĩte Baba, thengiũ nĩ thayũ na hinya ũmekĩte Mwathani, thengiũ nĩ kũmakĩria maithori, thengiũ nĩ kũrũgamĩrĩra Baba, thengiũ nĩ ũheanĩte mũciĩ Ngai amũkĩra ũhooci, amũkĩra riiri, amũkĩra gĩtĩo na ngatho wagĩrĩire na gũtirĩ na thutha twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, Bwana
Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen, amen, amen. Tuikarira ite aria mena gwa guikarira na nagoko turata kwina ite kwa waiko we hau bara hahe na ite na Ngai ni agukurathima. Ni undu mwega gukorwo thiini kana gukorwo hoine kwa Ngai ni tondu haria Ngai erekaga maundu mega mwathani arogocwo na nikio na giikaro giki gitiri na kieha ona matigetwo ni baba wao kana ini na ndesi atigetwo ni muthuri wake ni kumenye na mundu kana muthuri utagakua mwathani arogocwo muthuri oni arakuire na aratiga mutumia na ciana no Ngai uri uri thiini wa nyina wa Joyce na ciana ciake ndari hindi agakua mwathani arogocwo na nikio mena hinya na mena thayo na ni atiriri muturire no kinyothie na mbere noguo niguo tukoretwo tukira mutumia uyu atiriri muthuri ne mani agutigite no Ngai ndagutigite Ngai wao hamwe nao mahinda me mothe na Ngai ni aritwika wa kumarathima ni thengio niwe wagoca Ngai ni tondu niguo kwagiriire mwathani arogocwo ndirona tatu akinya dakinye hakwa muico na nigetha tuge na mahinda mega ma kuigwa kiugo kia Ngai ithuĩ tutungataga na kanitha wa Gospel Outreach haria shopping center hau Rugongo tutungatagira guku na by the way kunao watu hawaelewi Kikuyu wako kunao ama tuko mlima sote kwenao mundu ta nyita Gikuyu na wario ri mbere ya Ngai ati ndwele wa Gikuyu haya kunao wachache na tungependa kuwa baraka kwa kila nimeuliza na Kikuyu doria kagwendo mataigwa Gikuyu kuna watu hawaelewi lugha hii yetu ya mlima kunao nasikia ati kunao wachache na tungetaka kuwa baraka kwa kila mtu ambaye ameingia mahali hapa diposa asikie neno la Bwana na pengine hata hajaokoka na by the end of the service atakuwa ameokoka. Kwa hivyo kuanzia hapa pastor akisimama tutakuwa na interpreter ndio tufikie kila nafsi ya mwenye amekuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Majina mliambiwa, uliwaambia majina yangu? Naitwa Cecilia Mureithi ama Mrs. Pastor Mureithi. Mimi ndiye na hudumu kabla afike kwenu na mhudumia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na by the end of this service mtaniambia kama nyumbani amehudumiwa ama kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
kwa kila kitu itatoka ndani yake. Mwathani arogocwo na wapenda nyote hata kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na watendee mema. Asanteni. Kwa hivyo nataka tuchukue mikono juu, tupigie Bwana Yesu makofi. Pastor Mureithi akiingia hapa na interpreter wake Mrs. Kemondo wakuja waendelee, na Mungu atakuwa wa baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Nimukongeithia uguo. Mtanisalimia. Hallelujah. Amen. Salimia jirani, mwambie kuja kwako ni baraka sana. Ndiye cio muriganĩtio mwĩre gũka gwaku nĩ kĩrathimo. Mwĩre gũka gwaku nĩ kĩrathimo. Mwambie kuja kwako ni baraka. Familia ikiwaona, family yamuona, wanahisi kutiwa nguvu, makaigua momereirio. Amen. Amen. Mama Joyce na watoto wake wote, Nina Joyce na ciana ciaku ciothe, wakiongozwa na Hebron Mutahi, matogoretio ni Hebron Mutahi. Mungu abariki sana. Ngai amurathime muno. Mahali popote umetoka, kwa kuria guothe umire, kuja kwako huku ni baraka kubwa. Kwa gwaku guku ni kirathimo kinene. Amen. Amen. Tumekuja kushikilia familia, tukite kunyitirira muci uyu, na Mungu abariki sana. Na Ngai amurathime muno. Wageni ambao wameleta Hebron Mutahi, ageni aria murehete Hebron Mutahi from Nairobi and from other places, kuma Nairobi na icigo iria ingi, tunawaheshimu. Mungu abariki. Nitumutete muno, Ngai amurathime. Walioleta sisters wa Mutahi, aria marehete aria nyina na Mutahi, Mungu abariki sana. Ngai amurathime muno. Waliokuja kwa sababu ya mama, na aria mokite ni tondu wa nyina wa Joyce, Mungu abariki sana. Ngai amurathime muno. Kila mtu aliye hapa, mundu wothe wi guku, kuja kwako ni baraka. Guka gwaku ni kirathimo. Naona watu wamesimama kule, ndirona andu marugamite kuria. Elders, tunaweza aketi line 2 na line 3 hapo nyuma, tuashie wale mwefagi muyuritisha gatagati nigetha ciange moke thutha aria matagwitigira. Kama uogopi kukaa karibu na mafuta, angikorwo ndugwitigira guikara hakuhi na maguta, kuja hii hema pale nyuma, hema ino haria thutha. Na pia kuna vitu zingine huku naona, na kuria na ite ingi guku gatagati-ini. Ndugeti na acha rukuta wira waku mere moke matigetigire. Gerayo haha, waambie wakuja wasiogope. Gerayo haha, ogo magura nguo yagitigana nao. Kama wamenunua uoga, wachana na wao. Kuna hata vitu zingine ziko huku, kwena ite nyingi ciego. Hata hapa kuna viti hapa, ona mwena uyu ungi kuria ona ite no mwakira okoro mugura kurwa marosa umuwe kwa theru Mwathani, na niguo tukumucagira. Hallelujah. Two. Amen. Sawa. Nataka tuombe. Ndirenda tuhoe. Tuombe. Tuhoe. Baba wetu wa mbinguni, ni asante. Baba witu uri iguru ni wega, kwa maana unatupenda. Ni tondu ni utwendete, na wema wako umejaa mahali hapa. Na wega waku ni uihurite kundu guku. Asante kwa vile umeendelea kutia familia moyo. Ni wega ni tondu uria uthiete na mbere na kumereria family ino. Tangia haya mambo yatendeke, neema yako imewatosha. Umariria maundu maya mahanekire, wega waku ni umaiganite. Baba, ni asante. Baba, ni wega. Ninabarikisha kila mmoja aliyefika. Ndarathimithia mundu wothe ukinyite. Naomba tuwe katika roho moja. Nahoya tukorwo roho-ini umwe. Hii kazi tuifanye pamoja, wira uyu tuurute hamwe, tukiongozwa na wewe, tutongoretio niwe, na tumaliza na ushindi. Na turikiririe na uhotani. Tubariki Bwana tunapoendelea. Rathime Mwathani tugithie na mbere. Kwa jina la Yesu Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tumeomba na kuamini. Twahoya na twacokia ngatho. Watu waseme amen. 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 Sitawaweka, nitachukua wakati mfupi sana. Utigoikario tukuoya ihinda inini muno. Hata ingawa mimi ni mrefu, sihubiri mahubiri marefu. Ona angikorwo ni muraihu ndaraihagia kihunjio. Amen. Amen. Mimi ndiye pastor wa Mama Joyce. Niwe mutungatiri wa nyina wa Joyce. Na tunampenda sana. Na nitumwendete muno. Na washirika tumemleta karibu wote. Na shirika mamurehete maria ingi. Lakini tuko na mazishi mengine ya mshirika wetu, yani wa familia ya mshirika wetu. No kuri na mathiko mangĩ ma family ya mushirika ungi witu. Familia Mr. and Mrs. Kahama. Familia ya Mr. and Mrs. Kahama. Kwenye msichana wao ameolewa kule Gatura. Kuria muiretu wao ahikite kuria Gatura. Pale karibu na signpost ambazo
zinaelekeza Gatora. Ale hakuhe na ifao cia kuonereria Gatora. Kuna mazishi kwa hapo siku ya leo. Kuna madhiko make hau muthenya wa. Kwa hivyo kuna washirika wachache tulituma waende wafariji hiyo jamii. Kogwo kwina shirika gani ni matumirwo mweno. Tukagawana. Kwa hivyo Mama Joyce, kuna watu wachache wameenda kupeleka mama wa moyo na baba wa moyo mazishi huko juu. Kwina andu ageni ni mathire gutwara nyina na ithe wa moyo mathiko. Na kwa maana ni kanisa lingine, na ni tondu ne kono kanitha ungi, hatungeweza badilisha siku ya mazishi. Tutingira hotira gucenjia muthenya wa mathiko. Amen. Amen. Nitaanza na kufariji familia. Kwambĩrĩria na kũũmĩrĩria family. Kitabu cha Zaburi 68 ibuku-inĩ rĩa Thaburi 68 mstari wa 5 mũhari wa 5 unasema hivi, yugaga atĩrĩrĩ, kwamba Mungu atĩ Ngai ndiye baba wa wale ambao hawana baba. Nĩwe ithe wa arĩa matarĩ na ithe. He is the father to the fatherless. Nĩwe ithe wa arĩa matarĩ na ithe. Kwa hivyo Hebron na wenzako hamjaachwa peke yenu. Koguo Hebron na acio angĩ mũtitigĩtwo mũrĩ. Mungu ni baba yenu. Ngai nĩ baba wanyu. He is the father to those who have no father. Atĩ nĩwe ithe wa arĩa matarĩ na ithe wao. Hapo mbele inasema hau hangĩ mbere kauga yeye ndiye mtetezi wa wajane. Atĩ nĩwe ũtetagĩra atumia ndigwa. Hallelujah. Amen. Kanua marwagĩrĩra. Nĩwe ũmarũagĩrĩra. So Mama Joyce, koguo nyina Joyce, uko na mtetezi. wĩna mũkũrũĩrĩri. God is the defender of the widows. Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra atumia ndigwa. Hallelujah. Amen. Atakayethubutu kumsumbua Mama Joyce, ũrĩa ũkũgeria gũthumbũra nyina wa Joyce, Mungu ataonana na yeye. Ngai nĩekuonana nake. Mungu ndiye mtetezi wa wajane. Ngai nĩwe ũtetagĩra atumia ndigwa kana kũmarũĩrĩra. Na ndiye baba wa yatima. Na nĩwe ithe wa arĩa matarĩ na maithe. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo mkiwa na Mungu, koguo mwĩna Ngai, mtatoboa. nĩ mũgũtobora. Hallelujah. Amen. Mimi mchungaji. We mũtungatĩri. Baba yangu alituacha miaka kadhaa imepita. Baba wao amatigire miaka igana na mĩhĩtũku. Na mama yangu pia akafuata. Nake mamu wake akĩrũmĩrĩra. Na bado tumesimama. Na no marũgamĩte. Kwa maana tumemtegemea Mungu. Nĩ tondũ nĩmehokaga Ngai. Wewe uko hapa hauna mzazi. Wewe haha ũtarĩ na mũciari. Ama mzazi mmoja amekuacha. Kana nĩ mũciari ũmwe ũgũtigĩte. Mungu ndiye baba yako. Ngai nĩwe baba wanyu. Hallelujah. Amen. Kama wewe ni mjane, angĩkorwo wĩ mũndũ wĩ wa ndigwa, Mungu ndiye mtetezi wako. Ngai nĩwe mũkũrũĩrĩri. Na ukiwa na Mungu, na wĩna Ngai, utafanikiwa. nĩ ũgũtorania. Mtume Paulo akasema, mũtũmwo Paulo akiuga, Mungu akiwa upande wetu, atĩ Ngai arĩ mwena witũ, nani anaweza kutupinga na faulu? no ũngĩhota gũtũkĩrĩra na hotane. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akiwa nanyi, koguo Ngai arĩ na inyuĩ, familia ya Gakuru, family ya Gakuru, hakuna mtu anaweza kumpinga afaulu. gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũkĩrĩra na hotane. So God is on your side. Amen. Amen. Neno ambalo nimeleta kiugo kĩrĩa rehete si ya mzee Gakuru, ti kĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Gakuru, ni yako wewe ambao uko hai. nĩ gĩaku wewe muoyo. Ambia jirani, neno ni lako. Ĩra ũcio mũriganĩtie kiugo nĩ gĩaku. Nĩ gwĩtĩkĩra kwarĩria mũndũ, utakubali kuongea, mwele kiugo nĩ gĩaku. Mwambie neno ni lako. Kama hauna kitu kwa makwapa, inua mkono. Angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wĩkĩrĩte njage kĩoya guoko. Hakuwa na gĩthito gũkũ, njage inua mkono. Hallelujah. Amen. Sema ndio wega Yesu. Asante Yesu. Unaona venye mainua haraka mliposikia hilizi? Ndio mwaigwa ithitu moya kana ihenya. Hallelujah. Amen. Nataka hili tuwe pamoja. Ndenda nigetha tukorwo hamwe. Amen. Amen. Ninapoona nafurahi sana. Kuna watu hata huko nyuma sikuwa nimewaona. Rĩrĩa ngũmuona ngakena kwĩna andũ angĩ kũrĩa thutha. Nilikuwa nimezuiwa na Genesis, sikuwa nawaona huko. Rĩrĩa gũikarĩte thĩ ndekuonaga na kũu. Kuna wengine huko barabarani wengi. Na kwĩna angĩ kũrĩa barabara-inĩ. Na tunatumai mnasikia sauti yetu. Tukerĩgĩrĩra nĩ mũraigua mĩgambo itũ. Amen. Amen. So neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, tasomewa kwa Kikuyu kwa haraka. Tũgũthoma na Gĩkũyũ na ihenya. Na hayo mengine nitaelezea. Na macio mangĩ nĩ egũtarĩria. Kama uko na Biblia yako, angĩkorwo wĩna Biblia yaku, fungua kitabu cha John chapter 3. Umbũria thĩinĩ wa Johana 3. John 3. Johana 3. Kutoka 14 to 16. Kuma 14 nginya 16. Hizo tatu, verses 3. Tusome kwa Kikuyu, nitaelezea kwa Kiswahili. Sisi tunapohubiri hapa tunaonekana dunia yote. Hallelujah. Sababu ya marafiki wa Hebron Mutai, hata pia yako na TV yake. Ni todo arata Hebron Mutai na timu yake. So na hii ndio inatupeperusha dunia yote. Na leo tunaonekana thĩ yothe.
Watu wanaotuona online, Mungu awabariki sana. Hallelujah. Amen. Na tuko hapa kwa Mzee Gakuru, tunapumzisha yeye. Na tuko kwa muthurio wetu Gakuru niwe turahuro. Mahali mlipo, neno hili ni lenu. Kuria guothe muri kiugo giki ni kianyu. Na Mungu awabariki. Na Ngai amurathime. Ni mazoezi ya kuhubiri kwa TV. Ni kwiruta kuhujia. Ni mazoezi. Bana kujishusha bana. Hallelujah. Amen. Tusome Johana 3. Tusome Johana 3 kuma muhari wa 14. Yes, mpaka 16. Nginya 16. Reke tuthome. Na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru weru-ini, noguo Mũrũ wa Mũndũ ena bata ahaicio iguru, nigetha mũndũ wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake we. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire Mũrũ wake wa mũmwe, nigetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Semeni amen. Amen. Nianza kusema hivi. Nyambĩrĩrie na kuuga ũũ. Baada ya mtu kufa kifo hiki, mũndũ arĩkia gũkua gĩkuũ gĩkĩ, kiko mbele yetu hapa, gĩkuũ ta gĩkĩ kĩ mbere itũ, huo sio mwisho. ũcio tiguo mũico. Sisi wa Kristo, ithuĩ wa Kristiano, tunaamini kwamba there is life after death. Tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ muoyo ũngĩ thutha wa gĩkuũ. Kana kwĩna ũtũũro. Kuna maisha mengine baada ya mauti. Kwĩna ũtũũro ũngĩ thutha wa gĩkuũ gĩkĩ. Semeni amen. Amen. Danieli alifunuliwa na Mungu. Danieli aguũrĩirio nĩ Ngai. Na akasema. Na akiuga. Danieli 12 mstari wa 2. Danieli 12 mũhari wa 2. Akasema kwamba wale waliokuwa wamelala katika mavumbi ya nchi. Akiuga atĩ arĩa makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ walifufuka. nĩ mariũkire. Hallelujah. Amen. Na wengine wao. Na angĩ ao, amwe ao. Wakafufuka wakapewa uzima wa milele. Makĩriũka makĩheo muoyo wa tene na tene. Na wale wengine. Na acio angĩ. Walikataliwa makiregwo na wakadhalauliwa milele na magĩtũra manyũrũrĩtio tene na tene. Kwa hivyo kuna kufufuka kwa wafu. Koguo nĩ kũrĩ kũriũka kwa arĩa akuũ. Sema amen. Amen. There is a life there is resurrection. Nĩ kũrĩ kũriũka. Hallelujah. Amen. The Bible says that wale waliolala walifufuka. Biblia kauga atĩ arĩa makomete nĩ mariũkire. Na waliokuwa na mjua Mungu na kumwamini Mungu. Na arĩa mamenyete na magetĩkia Ngai. Wakapewa uzima wa milele. Makĩheo muoyo wa tene na tene. Na wale wengine waliokataa Mungu. Na arĩa angĩ nao maregete Ngai. Wakapata aibu na kudhalauliwa milele. Makĩheo gĩconoko gĩa tene na tene. Kazi yangu hapa ni moja. Wĩra wakwa haha nĩ ũmwe. Mapenzi ya Mungu. Wendi wa Ngai. Ni kila mmoja wetu. Nĩ mũndũ wothe witũ. Akilala kama Mzee Gakuru. Rĩrĩa kahurũka ta mũthuri ũyũ wĩtwo Gakuru. Apate uzima wa milele. Akagĩa na muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Amen. Maisha haya ni mafupi sana. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno. Maisha tomaya. Maisha tomaya. Jerosho manake maisha tomaya. Maisha si haya tu. Ni wetekera kwarĩria mũndũ ũcio mwe maisha tomaya. Maisha jirani. Mutigetegere kũngũithia mũkaria na mwĩra mwarie. Jerosho manake maisha to sherehe. Ambia jirani maisha si sherehe tu. Twĩthambe tũthiĩ sherehe. Tuoge tuende sherehe. Tageria Gĩkũyũ ni tageria Gĩthweri jarie kũ nĩgetha hote kwaria wega. Nĩgetha nginyĩre biũ ngoro. Waria gĩothe Gĩthweri kĩrĩa wathomire. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maisha tomaya. Maisha si haya tu. Amen. Amen. Thutha wa gũthika mũthuri ũyũ rĩ, nĩ mwĩrĩ wake by the way. Baada ya kuzika huu mwili wa huyu mzee. Mzee Gakuru ni athire. Mzee Gakuru alienda. Mũthenya ũrĩa tũmũtũmũ rĩrĩa atuĩkanye akua moyo wake ũgĩthiĩ. Wakati tumutomo walisema amekufa, moyo wake ulienda. Kulingana na matua maria atuĩte arĩ muoyo. Kulingana na ile uamuzi alikuwa amefanya duniani. Tũtingĩtua cira wake. Hatuwezi kukata kauli yake. Ngai niwe judge ũrĩa mũnene. Mungu ndiye jaji mkuu. Ngai niwe supreme judge. Mungu ndiye jaji mkuu. Na tũtiraria cia mzee ithuĩ. Na hatuongei mambo ya mzee. Hallelujah. Amen. Ni athiĩte. Yeye ameenda. Maya nĩ matigari make. Haya ni mabaki yake. By the way, kekumakie. Wacha nikushtue. Tutiokire kumumagaria. Hatujakuja kumsindikisha. Tutingimagaria mundu mukinyu. Hatuwezi sindikisha mtu ambaye mukinyu kuria achagurite. Yeye ameshafika kwenye alikuwa amechagua. Tukire guthika mwili wake. Tulikuja kuzika mwili wake. Tukimaria mundu mukinyu Nairobi na uthia Nairobi. Hauwezi sindikisha mtu kama amefika Nairobi na alikuwa anaenda Nairobi. Eroshe mwana wake ni mukinyu ucio. Ambia jirani ameshafika. That's the truth. Kulia na Biblia. Hiyo ndio ukweli ya Biblia. Biblia
roho wake umire thiini wake moyo wauma wakati roho yake ilitoka ndani yake, nduri handu njira-ini ati ugithie hauko mahali kuanzia ati unaelekea mahali. wakinyiria hau Ilifika hapo kuhingira hingura ritho ugikinya kuria wa inwecagurire kufumba na kufumbua macho, ikafika kwenye ibuku ria Koherethu 12 kitabu cha Koherethu 12 mstari wa 7 mstari wa 7 ugete atiriri inasema, mundu akwari mtu akifa roho ucokagirira Ngai uria waumbire, roho inarudia Mungu aliyeiumba nigetha utuirwo cira ili ihukumiwe, naguo mwiri ucokete-ine kuria waumire, nayo mwili irudi kwa mchanga. nimonyita mundu atuikana Wakati mtu amekufa, roho wake ugathie kwi Ngai roho wake unaenda kwa Mungu uria wauheanire ambaye aliupeana, wetere muthenya wa cira, unangojea siku ya hukumu, naguo mwiri nayo mwili twacokia tiri-ini. tunairudisha kwa mavumbi. Kile tutigairwo ni mwiri wa mzee, Kitu ambacho tumeachiwa ni mwili wa mzee, naguo turathi guthika, na ndio tunaenda kuzika. koguo ti kumagaria. Kwa hivyo si kumsindikisha. Iracumwe nake tutiukire kumumagaria, Ambia jirani hatuja tikumagaria sio actually kumsindikisha. tukire kumereria family Tumekuja kufariji na familia, guthika mwiri wa muthe. zika mwili ya mzee. That's the truth. Na guthika mwiri wa mzee Ucio niguo uma. iyo mbuthi unyite nacoka kuwa atathi kumagaria ng'ania ti kumagaria. Usiseme unaenda kusindikisha mtu. Nitwathoma kiugo Umesoma neno ati kuria werũ-inĩ kwamba kule jangwani Israeli makiuma Misiri Waisraeli walipotoka Misri nĩ makinyire werũ-inĩ walifika jangwani na makianjia kũnugunĩra Ngai, na wakaanza kumnungunikia Mungu. matũra manugunaga, Waliishi kunungunika. maheo mana, Walipopewa mana magetia nyama, wanaitisha nyama. maandamano matinanjia ũmũthĩ, Maandamano haijaanza sasa. kwarĩ nginya maandamano werũ-inĩ, Kulikuwa na maandamano hata jangwani. magetia nyama, Wanaitisha nyama. ti hĩndĩ maandamano manjia. Maandamano haijaanza sasa. Koguo thirikari nĩ ĩtige kũrega maandamano. Kwa hivyo serikali isikatae Ũru maandamano. nĩ gũthũkia indo ciene, Makosa ni kuharibu mali ya ũru wenyewe. nĩ kũiya Ubaya ni na kuiba kũrathwo kũgũrũ ama kupigwa risasi kwa mguu kana kũragwo. ama kuuliwa. Mũthamaki nĩerwo maandamano manjirio o kũrĩa werũ-inĩ. Mfalme aambiwe maandamano ilianza jangwani. Amen. Amen. Mũndũ aingĩroka muonia itĩ gũkũ nĩ nyingĩ kwĩna wĩyathi. Ingia unamuonyesha viti ni vingi. Mũthiĩ mũikare harĩa VIP. Ĩno nĩ hema ya VIP na mũrĩa rũtha. Na mmepewa ruhusa. Onako ndimũĩ mũrĩa. Niĩ ndĩmoka na wendi mwega. Njĩkani ũguo ũgani ameni. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu rĩrĩa andũ manugunyire mũno rĩ, Wakati watu walinungunika sana, Ngai akĩrakario nĩo, Mungu akakasirishwa na wao. agĩtũma nyoka ciahanagia ta mwaki. Akatuma nyoka waliong'aa kama moto. Halo. Amen. Na makĩanjia kũrũmwo na magĩkua aingĩ mũno, Watu wakaanza kuumwa na wakafa wengi sana. magĩkaĩra Ngai. Wakamlilia Mungu. Ngai nĩ watha akĩmaiguĩra tha, Mungu naye ni wa huruma akawahurumia. akĩra Musa atĩrĩrĩ, Akamwambia Musa, thondeka nyoka ĩngĩ ya gĩcango tengeneza nyoka wa shaba kana ya cuma ya gĩcango, chuma, no mĩhaicie mũtĩ igũrũ. na umweke juu ya mti. Haleluya. Amen. Ũrĩa wothe warũmwo rĩ, Yeyote ambaye ataumwa na nyoka, acũthĩria nyoka ĩyo akahona. akiangalia huyu nyoka aliye juu ya mti anapona. Ugani ameni. Amen. Ciugo cia Jesũ agĩcicokera Maneno haya Yesu akayarudia hau twathoma Johana 3. hapo penye tumesoma Yohana 5, Johana na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, na imeandikwa o ta ũrĩa Musa kama vyenye Musa aicirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ mũtĩ igũrũ, kama vile Musa alipandisha nyoka ya chuma juu ya mti, ũguo noguo mũrũ wa mũndũ, hivyo ndivyo Yesu na nĩwe Jesũ Kristo ambarĩtie mũtharaba-inĩ. ameinuliwa kwa mdari kubwa. Ugani ameni. Amen. Jeremia yugĩte atĩrĩrĩ, Yeremia inasema mũndũ mũũgĩ-rĩ, mtu ambaye ni mwerevu ndagetie tondũ wa ũũgĩ wake, asiringe na werevu wake. nduga ameni. Amen. Mũndũ mũtongu-rĩ, Mtu ambaye ni tajiri ndagetie tondũ wa ũtonga wake, ringe kwa utajiri wake, mũndũ wĩna hinya biũ-rĩ, barubaru-rĩ, na mtu ambaye ako na nguvu ndagetie tondũ wa hinya wake. asiringe na nguvu zake. Mũndũ ũngĩtĩa-rĩ, Mtu ambaye ataringa etĩe tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe, aringe kwa sababu ya hili jambo moja, atĩ nĩmameneretie ngoro na ya Ngai. kwamba wameelewana na Mungu, Kumeneria ngoro na Ngai. kwamba wameelewana na Mungu. Ugani ameni. Amen. Tũtigakua kĩndũ, Hatutabeba kitu, ona mwene Ngai nĩakamĩtiga. hata mwenye hii gari ataiacha. Ng'ombe yaku nĩũgatiga, Ng'ombe wako utamuacha, biacara yaku nĩũgatiga, hiyo biashara yako utaiacha, kahũa nĩũgatiga, kahawa hautaenda ona nayo, kagĩa mbeca. hata ikiwa na pesa nyingi. Ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia Jambo ambalo litakusaidia nĩ kũmenyana na Jesũ. ni kujuana na Mungu. Haleluya. Amen. Kũrĩa gũtirĩ kũrĩa kũingĩra, Huko
hakuna kulipa kuingia. Ona kanitha ungiaka. Hata ukijenga kanisa. Wa kanitha ti kuonjera. Kujenga kanisa sio njia. Ni gwitikia Yesu mwana kanitha. Ni kumwamini Yesu mwenye kanisa. Amen. Amen. Na president no eroni alama mukuhiriria atiri. President anaweza ambiwa na wenye wamemkaribia wa kanithari kwamba kujenga kanisa kore thikiro iregire huko State House gutigitumete ni Ngai hakuwezi kumfanya akubaliwe na Mungu. Ni nyihie ni anyenyeke, ahoya ndo muhera, aombe watu msamaha na amwambie Mungu amsamehe. Amen. Amen. Kana kwa kado udoshyo ndongi makia Ngai. Kujenga kanisa hilo jambo aliwezi shtua Mungu. Ndongi sanitize osa inaweza sanitize na kanitha. Hauwezi jiosha ati kwa kujenga kanisa. Ategaya wetekere. Ati Mungu akukubali. Daudi augiria tere Zaburi 51. Daudi alisema katika Zaburi 51. Ati timagongona okenagia nemo nega gurutere. Kwamba si dhabihu zinakufurahisha kwani ningekutolea. Ona timaki majino. Ama sio dhabihu ya kuteketea. Kayo kenagia negorera enyihetie. Unafurahishwa na moyo ambao umenyenyekea. Na gorera herete. Na moyo ambao umetubu. Gorera ore. Hiyo moyo. Kaidage meira. Mungu hawezi ikataa. Ugani amani? Amen. Ogoni wokio kiugete. Hivyo ndivyo neno limesema. Tayina gerogo. Daudi augirio. Daudi akasema. You do not delight in burnt sacrifice or else I would give it. Datetimamo kona majino magoke negia korutera. Hallelujah. Amen. Your sacrifice, oh God. Magogona makuwe. It's a broken heart. And a contrite spirit. Na rohomo dudeku. This, oh God, you know despise. Ishi gai doge shinyarara. Mungu amen. Amen. Nidamu ujalia wega. Wakaka nidhare. Jenga kanisa. Gotigituma Ngai agwitikire. Huwezi fanya Mungu akukubali. Abohere. Kwanza tubu. Abawenyihie. Kwamba kwanza unyenyekee. Hoya ndo muhera. Kwanza uwaombe watu msamaha. Kia kwa mara kogoro. Wacha kusema wapigwe risasi. Ngoma nyitwa. Sema washikwe. Manyitua matwaro igotini. Washikwe wapelekwe kotini. Not madhi marishoje. Lakini si waende wakiwa viwete. Na jenzi na nyene muikarira muthu. Jenzi maikaragira muthuri uyu pi. Jenzi nao wanakalia huyu mzee mbaya. Leo ndio lori wa kiama kia UDA ne huyu share. Ngai, mtu mwiwagira nga. Saini ya chama cha UDA. Majenzi matiwagira munenetha. Majenzi hawamhuru. Leo tu hiru baro. Sasa si hiru baro. Lori wa kiama kia UDA ndio ne huyu share. Saini ya chama cha UDA aliwalimu. Na eletro ga United yeah, disabled party. United Disability Party nebo keretwo. Ate kiama kia ndo mawa. United Disability Party. Kiama kia ndo mawa athe. Liu kona line ya ndo mena wheelchair madita ko yogothurana. Sasa unaona watu wako kwa wheelchair ndio wako kwa line. Na kemena mete ya sioje. Na wengine wako na mikogojo ndio wanaenda kuchaguana. Muthuri ucio mutimuheaga kumuikarira biu. Huyo mzee hamumpei nafasi. Muthuri ucio ni enyihirie Ngai. Huyo mzee anyenyekee kwa Mungu. Gani ameni? Amen. Ngai ni woke muhera. Mungu ndiye atamsamehe. Noti waka kanitha-ini, noti waka kanitha kuria ikuru. Lakini si kujenga kanisa. Na nie ndire amurania na hunjia aria marathi kumugosha. Na yeye anajitenganisha na wale wahubiri wanaenda. Na maretagwo a kiroho. Nie ndio anaitwa wa kiroho. Wa kiroho no nie ndio wacio. Ni wa kiroho lakini sio mmoja wao. Ramo nile TV ne magita ikuru. Kwa TV wakiwa wameenda huko State House. Makemo inole kita wega. Wakimwimbia vyenye amefanya vizuri. Ni kita wega kumwe. Amefanya vizuri kumwe. Emotia ngalo. Milango ikahikoka. Milango ikafunga. Minyororo ikitwe kada. Minyororo ikakatika. Muthigari nile toro igware. Yule askari akaamka. Alipoona milango imefunguka. Na leo ni milango higo. Akafikiria wametoroka. Ageshiria ni morire. Akachukua upanga ajiue. Akioya roho ati ayurage. Kabla ya uawe na wakubwa wake. Au yetebe gweterera kuragwo ni anene yake. Punga mkono wako sema amen. Amen. Akaenda Paulo akamwambia. Paulo akimwambia. Hatungetoroka. Ndiorete. Tuko hapa wote. Twe haha ithuothe. Hallelujah. Akapiga magoti mbele yao. Agetulia maru mbele yao. Askari. Muthigari. Akapiga magoti. Agetulia maru. Mbele ya Paulo na Sila. Mbele ya Paulo na Sila. Akawauliza. Akimoria. Nifanyeje niokoke? Wekati anigetha honoke. Nifanyeje niokoke? Wekati anigetha honoke. Akaambiwa. Akirwa siri. Amini Bwana Yesu. Etekia mwathani Jesu. Na utaokoka. Na niokoha na familia yako yote. Wewe na familia yako yote. Togani amen. Amen. Njira ya ikenero. Njia ya mbinguni. Ni gwitikia mwathani Jesu. Kumwamini Yesu. Hallelujah. Amen. Jesu ambirwo atateka aici eri. Yesu alisulubiwa katikati ya wezi wawili. Umwe akimonyororia. Mmoja akamdhihaki. Uria ungi akimwitikia. Na mwingine akamwamini. Ucio amwitikiria akimwira atiriri. Aliyemwamini akamwambia, ukirudi na ufalme wako washa ukana
Ugeshoka na uthamaki waku. Unikumbuke. Ukadirikana. Haleluya. Amen. Akamwambia Bwana, alimuita Bwana. Akimwera muthuri uyu. No mwathani. Mwathani. Amtambua as Lord. Bwana. Moishi uyu ageta Jesu mwathani. Akamwambia Bwana. Akimwera mwathani. Ukirudi in your kingdom. Ugeshoka na uthamaki waku. Unikumbuke. Ukadirikana. Akaambiwa. Akerwa tereri. Leo hii. Omothi uyu. Tutakuwa na wewe. Turikorwa nawe. Kwenye roho za waaminio zinaenda. Kuria maroho mando aria thingu mathiaga. Ugani ameni. Amen. Ni kuria roho thiaga. Kuna mahali roho zinaenda. Mundu akua. Mtu akifa. Ondo thiragira hau. Mambo hayaishi hapo. Kuna roho wake othia. Kuna kwenye roho yake inaenda. Athuri ya kema Ngai amurathime muri mababa maitu. Wazee wa hicho chama. No ni kwenda mwanyu arijira. Lakini nataka mmoja wenu. Kana mwetikitie mundu akua kana horo wathirira hau. Kama mnaamini kwamba mtu akifa mambo yanaishia hapo. Ji mwetikitie atia. Sijui mnaamini na mundu akua ri horo wathira. Mtu akifa mambo yameisha. Paulo ugiri atiriri. Paulo akasema aikoro muturire no uyu ri. Kama maisha ni haya tu. Turia kuigwirwo tha muno. Sisi ni wakuhurumiwa sana. Aikoro muturire no uyu tu miaka 80. Kama maisha ni haya tu ya miaka 80. Miaka 70. Miaka 70. Riu turia kuigwirwo tha muno. Sisi ni wakuhurumiwa. Niko Paulo ugiri. Ndivyo Paulo alisema. Kwino uturonge wa tena tene. Kuna maisha mengine ya milele. Na njira ni Jesu. Na njia ni Yesu. Ucio muru wa Maria. Huyo mtoto wa Maria. Ona ti wa Maria no gutumirwa tumirwo kumuciara. Hata si wa Maria, Maria alitumiwa tu kumzaa. Ucio wa mwitikia. Huyo ukimwamini. Ucio no njira ya ukinya kwi Ngai. Huyo ndiye njia ya kufika kwa Mungu. Hendi ameni. Amen. Mutigame nĩgetha ndĩkange mutigame ni wega. Amen. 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 Ndikia na kiugo giki. Nimalize na hili neno. Jesu akiuga. Yesu akasema. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Akiuga ati Jesu akiuga ati niye njira. Yesu akasema mimi ndiye njia. Na ni muoyo. Na ndiye uzima. Na ni uhoro uria wama. Na ni kweli, na ni ukweli. Akasema mimi ndiye njia. Akiuga niye njira. Mimi ndiye ukweli. Niye uhoro uria wama. Na mimi ndiye uzima. Na niye muoyo. Hakuna gotire hata anaweza kufika kwa Baba. Gotire ungekinya kuri ithe witu. Ila kwa njia ya mimi. Atagerete hari nie. Hiyo ni John chapter 14 verse 6. Yohana 14 muhari wa 6. Kuna mzee anaandika John 14:6. Yohana 14 muhari wa 6. Jesus said I am the way, the truth and the life. Yesu akiuga niye njira, uhoro uria wama na niye muoyo. No one can reach the Father. Na gotire ungekinya hari ithe witu. Unless through me. Atagerete hari nie. Ugani amen. Amen. Ila mwiro. Nawaambia hivi. Aria mutetekete Jesu mumwitikie. Wale ambao hamjamwamini Yesu mumwamini. Ikenero. Mbinguni. Ndio mundu wale weteketie Yesu. Ni ya kila mtu ambaye anamwamini Yesu. Hallelujah. Amen. Na kwa iherero. Na kwa jehanamu. Ni uregete Yesu. Ni kwa yeyote ambaye amemkataa Yesu. No kwa we mwega muheani. Unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri. Cornelio ali muheani muno. Cornelio alikuwa anapeana na muhoi Ngai. Na alikuwa anaomba. No dare muhonoku. Lakini hakuwa ameokoka. Yatona huyo ni akora. Mungu akaona huyu atapotelea. Na wewe mwigio. Na akiwa mzuri akemotomera malaika. Akamtumia malaika. Akerwa tumania ndukataka Petro. Akaambiwa tumania mtumishi wa Mungu Petro. Wewe wacho wako ndokorere thi. Wema wako usipotelee. Okay, akuhujeria uhoro wa kuhonoka. Aje ili akuhubirie mambo ya kuokoka. Ugani ameni. Amen. Wega wako ndoigaine. Wema wako hautoshi. Wega wako ndoigaine. Wotoma. Adapisi mtu nyingine moro. Weoka na kameo. Yaitinwa Vire wa meya Mudara maine Neo warekeya Leune mokoreki. Lakini mele kio kumario. Nitumie nenda kio ikaine. Kwa maana ndilo linajulikana. Ona gotire kumario. Hata kama hakuna kusindikishwa. No magario wega. Usindikishwe vizuri. Kwera we are going to give him a decent send off. Ado maugaga toko mumagaria wega na geteo. But send off to where? No uratumwo ku. Send off to where? Uraumagaria ugethie ku. We are going to give our dad a decent send off. Ate dadi witu toko mumagaria na geteo. We are going to give our mom a decent send off. Mami witu toko mumagaria na geteo. Na newe uthikwo na geteo. Na ni vyema uzikwe na modo tibori athikwo ugo hongo. Tusio mbuzi azikwe tu hivyo. Zikwa na geteo na wega. Uzikwe na heshima ni vizuri. No umagario wathiko. Lakini unasindikishwa ukienda wapi? Etekera Yesu. Kubali Yesu. Umario wega. Usindikishwe vizuri. Ukinya ikenero. Ufike mbinguni.
Tikani ugo mugaimeni. Amen. Mathiko ma Lazaro na magitoka matia ona matikia kwaniririe. Mazishi ya Lazaro na ya tajiri hata magitoka mare kinya nakari kanini gakururetie. Gakururetio. Mazishi ya tajiri ilikuwa ndogo imevurutwa huku nyuma. Ikaugani ni gathutha. Prado yakururetie. Prado imevuta nyuma. Mathiko magitoka kinya president alikuwa. Mazishi ya tajiri hata president alikuwa. Gogo kinya Simon tutina muona guku dada noka. Hata chief hata MCA dale guku. MCA hajakuja. Noga ye guku. Lakini Mungu yuko. Ugani gaye guku. Mungu yuko huko. Gayare guku. Mungu yuko huko. Mathiko magitoka mare matahuana. Ero chimana kama matahuana. Na mai mashuva mariki. Na maji mengi ya chupa. Uganda outside catering. Chakula ilikuwa imepikwa na outside catering. Ndugani? Amen. Na mundu ucio ona mariti wega uguo. Na huyo mtu hata akiwa amesindikishwa vizuri hivi. PO box kwa ngoma. Alienda jehanamu. Ameile kwa ngoma. Alitokezea kwa shetani. Kuzikwa wega. Kuzikwa uzikwe vizuri. Ukahoganio. No ukome wewe wa Yesu. Lakini ulale ukiwa ndani ya Yesu. Kaudiga akuga. Siwezi kataa. Lazaro dari atia? Lazaro hakuwa na kitu. Ona gutiare ginya irio gwiciria gutiarugitwo hata wakati wa mazishi. Ona kuruga ni oru kwanja kuruga mathiko ma Lazaro ni oru hata kupika kwa mazishi tondũ ginya irio ndari kwa sababu hata hakuwa na chakula. Tazama magemagia mathiko kama wale wanarembesha kwa mazishi. Mzee akua ni ng'aragu. Mzee amekufa kwa sababu ya njaa. No iruga rina machef lakini wanapikiwa na machefu wakati wa mazishi. Ugacio ni urimo mjinga. Mzee akua ni ng'aragu coke urugeke regendo matikaria kendo wacha watu wasikule. Kumenyeke mzee ucio ni ng'aragu ya mura Julikane huyo mzee alikufa kwa njaa. No yo ti ng'aragu lakini huyu si njaa. Mzee ndinowe ni murone wega. Huyu ni mzee alikuwa anamjua, ameangaliwa vizuri. Moko amen. Amen. Mzee aheo giteo ria moyo. Mzee apewe heshima wakati yako hai. Mathi aheo giteo ria moyo. Mama apewe heshima wakati yako hai. Maua maria manene. Maua yale maua mazuri na makubwa. Kulimaya kuliko haya ya moyo. Mtu apewe wakati yako hai. Aikodra ugo horoma ugo amen. Kama ni ukweli sema amena. Amina. Kuri mukuru akuire hando. Kuna mama alikufa mahali. Na kioro giake athiete kioro gikihoboka. Na alikuwa moyo. Na wakati alikuwa hai alikuwa ameenda choo. Akihata agucagia hatete. Aliingia kwa choo ndani, alikuwa kioro ikavuga mete ikihoboka. Alikuwa anatolewa akiwa na ndirakwira mathi ucio akua. Na wakati huyo mama alikufa, ciana cigamba cigikorwo kioro kiu cigikira slab. Watoto wakatengeneza hiyo choo. Ati ageni mone ha guthie. Ati wageni wapate mahali pa kuenda. Ugo cio ni urimo. Ni ujinga. Matiekoragera nyina kioro ria moyo. Hawezi tengenezea mama yake choo wakati yako hai. Amarathime. Awabariki. Kirathimo ni kiria muciari aria. Baraka ni yenye mzazi ameionga. Anaongezeka mzee na thuti tena yakwa. Hata ukizika mzee na suti kama hiyo. Na hujawahi mnunulia suti akiwa hai. Hiyo thuti wa hemuthwa. Hiyo suti umepatia mtu. Hatire kirathimo hakuna kitu. Hakuna baraka hapo. Unakimutika na tha. Hata ukimvalisha saa. Anake no hana matangi nda mutethayo. Vijana ni vyenye tu hawezi chimba watoe hiyo saa. Muciari ateithio ria moyo. Mzazi asaidiwe wakati yako hai. Muciari ayogete ari moyo. Mzazi akiheshimiwa akiwa hai. Ona thiko na giteo hilio ni sawa. Hata akizikwa kwa heshima hiyo ni sawa. No ndukagemie maundu. Lakini usirembeshe mambo. Aiko muthenya wa mutiganire kana mo. Kama ulikuwa umemwachilia mzazi. Ugani amen. Amen. Finally. Mwisho. Ashika ito na mwaine juga finally. Finally gerekereria getiriha. Hallelujah. Amen. Tutigakwa ithuothe. Hatutakufa sisi wote. Na watu matioi. Tutigakwa ithuothe. Hapo watu hawajui. Hatutakufa sisi. Tutikaga ha ithuothe. Hatutapitia hapa kwa jeneza sisi wote. Kama unjaweza kuatere nani kirana nake. Kuna mhubiri alisema na yeye akakatana. Salimia jirani mwambie. Ategeistia ucio muriganetio mwire. Teni marehemu mtarajiwa. Ate wene mutigaire mwiregereirwo. Wetereire. Geugiwacha no. Akasema hapana. That is half truth. Ate ucio ne uma nuthu. The whole truth. Oma uria wafio ni ate lazima useme from now miaka kama 100 inakuja. Ate kuma mode miaka igana rimwe ero kama Yesu atakuwa amerudi, agikorwo Yesu ndagakorwo acokete, tutapitia hapa nitukagerera haha, lakini anaweza rudi anytime. No acoke hindi o yothe. Thoma kioke Ngai ni kiugite. Soma neno la Mungu ndivyo tunasema kwa ithuothe kwamba hatutakufa sisi wote. Tunangoja tarumbeta ilie. Twetagirira karubeta kali. Tunangoja Yesu arudi. Twetereire Yesu acoke. Tutieteia ukwa. Hatungoja ikufa. Heugeraugire we are candidates of death. We are dead candidates. Ati ithuĩ tũrĩ andũ merĩ. I said no. Niende candidate Yesu no acoke de moyo. Yesu anaweza rudi nikiwa hai.
Ndimutungeriera-ini. Ni mlaki uko hewani. By the way, twetereire Jesu acoke. Tunangojea Yesu arudi. Aikaikara tukue. Akikaa sana So tutakufa. the main thing ni ati Jesu ni twetereire acoke. Ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ Yesu ndiye tunangojea arudi. Towi kuo twetereire. He mundu augire. Hatungojei kufa. Tumebeba kifo. Nini kwa umebeba kifo? Gĩkuũ. Tumebeba kifo, umebeba kifo. Atĩ ũkuĩte gĩkuũ. Bado ndio umebeba kifo. Ũkuĩte gĩkuũ we. Mimi nimebeba Yesu. Niĩ nguĩte Yesu. Nimebeba uzima. Niĩ nguĩte muoyo. Hallelujah. Amen. Kan ale marigo hau. Nginya Catholic handu muhitagia hanini. Hata Catholic kuna mahali kidogo. Gukua no muhaka. To nginya. Si lazima. Uthio thome. Uende usome. Akorintho wa mbere 15. Akorintho wa kwanza 15. Verse 51 and 52. Mstari wa 51 na 52. Paul said. Paulo akiuga. Kwanza ugire, I tell you a mystery. Ate ngũkwĩra ũndũ wĩ hitho-inĩ. We shall not all sleep. Ate ithuĩ tũtigakua ithuothe. We shall not all die. Tũtigakua ithuothe. But we shall be changed. No nĩ tũkagarũrwo. In the twinkling of an eye. Harĩ gũbucia-inĩ kwa ritho. At the last trumpet. Ihinda rĩa karumbeta ka mũico. It shall sound. Rĩrĩa gakarĩra. The dead shall be raised not to die again. Arĩa magakorwo makuĩte mariũke na matigakua. And we who are alive. Na arĩa tũgakorwo muoyo. Shall be transformed. Nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ. Hallelujah. Amen. Kwa tutigakoma ithuothe. Kwa hivyo hatutakufa sisi wote. No Jesu akaika atacokete. Lakini Yesu akikawia kama hajarudi. Ndio ni sawa ndo akoma ithuothe. Wakati huo tutakufa sisi wote. Hau matiro ucio ndo we hitho-ini. Hilo ni jambo la siri. Uthio thome 1 Thessalonians chapter 4. Uthome ya Thesalonike wa mbere 4. From 13 to 17 hapo. Kuma 13 kinya 17. Onaonea kihoro wa rapture. Onaonea imenena. Tunangoja kanisa kunyakuliwa. Twetereire ihinda rĩa kũiyũkio. So maũndũ mena mahanĩke. Kwa hivyo mambo mawili yanaweza tendeka. Yesu no acoke. Yesu anaweza rudi. Kana ukue. Ama unaweza kufa. Uga Jesu gucoka. Yesu kurudi. Aria uga Jesu gucoka. Yesu kurudi. Uga gukua. Kufa. Two things can happen. Maũndũ merĩ no mahanĩke. Mutheni anakuwa Jesu atacokete. Mzee alikufa kama Yesu hajarudi. Hallelujah. Amen. Na nwacoke twe moyo ithu. Na anaweza rudi tukiwa hai sisi. The common denominator niguo jigwa githu gwikio. Common denominator ni atiriri. Kana gucoka wi muoyo. Kama atarudi ukiwa hai. Kana uthie akanokuwa atacokete. Ama ufe kabla hajarudi. Ukorwo wi thiini wa Jesu. Uwe ndani ya Yesu. That's the common denominator. Ucio niguo ũndũ ũrĩa wa bata. Nĩmũkwo amen. Amen. Wakoma Ukilala ukome wi thiini wa Jesu. ulale ukiwa ndani ya Yesu. Acoka wi muoyo. Akirudi ukiwa hai. Aukorwo wi thiini wake. Akupate ukiwa ndani yake. Hĩndĩ ĩyo wĩ sawa. Wakati huo utakuwa sawa. Ndarĩkia njĩrĩra mwenzako. Nimemaliza, ambia jirani. Wĩbange na Jesu. Jipange na Yesu. Ũcio nĩwe njĩra. Huyo ndiye njia. Ũcio nĩwe njĩra. Huyo ndiye njia. Wamwĩtĩkia Ukimwamini ikenano nĩ rĩaku. utaenda mbinguni. Wamũrega Ukimkataa ona wĩ mwega ta Kornelio, hata ukiwa mwema kama Kornelio ndũkona muoyo. hautapata uzima. Kornelio akihunjagio kiugo nĩ Peter, Kornelio akahubiriwa na Petro, akĩhonoka akaokoka na akĩbatithio. na akabatizwa. Kuonoka nĩkuo mbere. Kuokoka ndio kwa kwanza. Ona to nginya ũbatithio. Hata si lazima ubatizwe. Mũici ndabatithirio. Mwizi hakubatizwa. Ndabatithirio mũici? Hapana. Ndabatithirio mũici? Hakubatizwa. Erirwo ũmũthĩ. Aliambiwa leo. Tondũ ũkuorakwa we. Kwa sababu ni kufa unakufa wewe. Tuko nawe kuria maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Tutakuwa na wewe kwenye maroho ya waaminio wanaenda. No ikono wale chance ni batithio. Lakini kama una abohono kuonoka ni kuombera wabe honoke. Kwanza uokoke. Ucoke batithio. Alafu ubatizwe. Coke wikio hiki. Alafu ufanye. Coke uria giathi. Alafu upewe meza ya Bwana. Wabe witikire kuhonoka. Kwanza ukubali kuokoka. Mara mange marumerere. Haya mambo mengine yatafuata. Nacho nicio ciugo cia Mwathani. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Iye mutikuhũragĩra rũhĩ. Ngai aromũrathima. Katika safari yangu tutinda ithuothe ina natembea na wewe, uniongoze safarini, mbele unishukue mlangoni mwa mbinguni. Come on. Anakisha. Niingie na wewe, Pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Amen, amen.
Kabla ya twende pale kaburini, tutanaikoroka kaburi-ini, nataka nimwalike MC tena hapa ndirenda nyite MC ugeni ringi ili vote of thanks ifanywe hapa. nigetha ngatho icokerio haha. Amen. Amen. Nituhurire Ngai witu ruhi rwega. Mpigie Mungu makofi. Ru ni rwa nginya ona MC ndakinyiritie ruhi rutaru. Tuhurire Ngai rwega. Mpigie Mungu. Hallelujah. Amen. Mutungatiri Ngai akurathime muno. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Ni tondu wa gukorwo ni watutungata. Kwa kuwa umetuhudumia. Nake Ngai athi na mbere na gukuongerera utugi wake. Haya, Mungu endelee kukuongeza neema. Wakati huu tutaenda kwa vote of thanks. Lakini kabla ya vote of thanks, ni kwa ruhusa yako Pastor Mridhi, kuna watu ambao wamefika wamechelewa kidogo, najua wako na shughuli mingi na singetaka kwa sababu ya urafiki wao na Bamasi, I would request you to give us just 7 minutes. 7 minutes ni 1. Sawa sawa? So dako ya icon ni kugutabura, please ukorwo wina ihinda daiko imwe tu kuithania, then we shall go to vote of thanks in Jesus name. Sawa sawa, jitako Pastor Wahome ugajagia na kanitha wa Oasis of Love Ministries kuria Juja Kenyatta Road, ukoi matura macio na ndoi na kanitha wa guthie kana wigwa ni kwenda gucera no ndogore kuu na Ngai ni agukurathima. Thank you mutungati ni guturikania ati Jesu ni we njira, ona ungitura uthiaga kanitha miaka 50 ndungituika mukristiano, o ta uria ona ungithie garage miaka 30 ndungituika ngari. Bwana asifiwe sana. So thaici ni ngwenda kwamba gwita Mutisia, nitaita Mutisia ambaye ako na written tribute, ambaye ni rafiki wa Bamasi. Mutisia ako Mr. Mutisia. Iko karibu, kama iko karibu tutaenda kwa hiyo mwingine. Iko kwa barabara. Wewe Mutisia ni chao. Haya sasa kuna written, kama uko na written nitashukuru sana. Alafu baadaye nitapatia political friends for only like 2 minutes na ndio tutaendelea. Mr. Mutisia. Mtaniruhusu nisimame hapa ndio asipitisha dakika moja. Bwana asifiwe. Sihubiri ukisikia nikisema Bwana asifiwe ni salamu. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuleta pole zetu. Tunafanya na Hebron na tuko na wenzetu wenye tumekuja nao, hao wenye tunafanya na Hebron watokeze hapa tu tuweze hii written tribute tutapeana. Hebron atajisomea baadaye, lakini wale tumekuja nao mkuje tu pamoja tumalize hii kwa dakika moja. Tumekuwa na wakati mwema kule kazini na tunashirikiana kwa mambo ambayo ni mambo mazuri, hata mambo mabaya tuko pamoja. Jambo la muhimu sana ni kwamba Mwenyezi Mungu akajaze pengo ambalo mzee amewacha. Mtumainie na muendelee kujitia bidii na Mungu ataonekania, atawashindania. Asante. Sawa. Wapigiwe makofi mazuri. Asante sana. Hiyo ni team ambayo wanafanya kazi na Bamasi. Tunashukuru sana kwenu kuja. Mungu awabariki sana. Amen. So Bamasi utakuja upokee hiyo tribute ambayo utajisomea pamoja na familia yako, na Mungu awabariki sana. Si wamepigwa picha? Hao wengine kuna content creators. Are they part of this? No. They are here, so I would like the content creators, wale ambao ni wahadisi. Wataka tatiwa hadisi, nitaka tagedweni. Acho meta kwa content creator. Sasa mbarikiwe sana, wapigwe makofi wanapoketi. We appreciate your coming. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Agweta mundu wothe uraruga magite-ini kia uteti, please oka. Mundu wothe uraruga thank you gicoki kuja. Na aria sitting, if you are here, no sitting, no hagoro. You can be hagoro. Yes. Unigishoki haya. Professor, ogo tigo ne kiria. Atiri ogite tigo.
Ona ino narugama. Oh, sorry. Wewe ndio wikarite thi. So Mr. Gicoki yetagwo Gicoki Edwin wa home ne quality gitiguo na uwe ne ararwira gite kia MCA this season ino eroka niguo na Ngai amuteithie akagia naku na cigane gitiguo sasa ucio ni quality tukimuriro hi agithie uguo thank you kwina kaire tugaciaritwo na haha uguo ni mirundu ini ciatie gwaku kwanyu aya sasa wana hau gwa ha dog joy na ri guku ndema guku asha ne kuria kugeta dare aya so what I will do ni tukuhe ndagika imwe tukugeithania sasa na Ngai akurathime ugiathika mwathani arogocwo ni tugeithanie uguo hari family ya Simon Gakuru ni tuoka nigetha tucakae na inyuĩ ni niĩ ndetwo Professor Teresa Mutahi guku ndire mugeni niĩ njiarĩirwo Kaheti ona rũrĩra rĩ ndaciarĩirwo haha Kaheti dispensary nĩ mona haha mathithita hau nĩho njiarĩirwo tondũ guku Kaheti nĩ kuo mũciĩ koguo ona mũciĩ ũyũ ndirĩ mugeni mũno nĩ njũĩ Mbamase na nĩ ndakena kuona ona arata aku nĩ makumagaririe nĩ ndĩrona ndura wa rũingĩ harĩa nĩ ndĩmumaga thutha social media na nĩ tũmũthikagĩrĩria mũno no ũmũthĩ njũkĩte tondũ njiarĩirwo gũkũ na maũndũ ma ũtongoria rĩ tũtingĩkĩmaiga nja kana nĩ tũkũmaiga nja bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ na haro kana gũtirĩ na haro nĩ kũrĩ na kĩrĩro na koguo ndĩ ta mũtumia nĩ njugĩte nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa MP kuma mwaka wa 2027 mũndũ ndakĩrũgamaga gĩkorwo maũndũ nĩ marathiĩ wega maũndũ matirathiĩ wega kana gũkũ nĩ marathiĩ wega haha hena barabara ya Kaheti na gũkũ nĩ kuo mũciĩ na maũndũ ũrĩa twamatigire na ũguo maikaire haha hena thibitarĩ ĩrĩho nĩrĩ na ndawa nĩrĩ na nurse nĩrĩ na ndagĩtarĩ maũndũ macio nĩmo ndingĩenda tũthondeke na arĩa matanjũĩ ndĩ wa kwa Mutahi wa Karutethio ndiratũrĩte thomete kanitha wa Full Gospel mũhunjia nĩ ngũkũmenya ndarĩ kairĩtu kanini tũkĩhunjia na inyuĩ haha twĩkĩte crusade mũno haha nduka-inĩ no ndiakĩnenehire nĩ ndanehire na ngĩhika ndĩ mũciari wa ihĩ igĩrĩ nĩ niĩ mũranyonire ndauga andũ matige kũrathwo rithathi nĩ mũranjiguire nĩ ndĩrahĩtirie nĩ kũrũgama na inyuĩ atongoria aitũ matiraria githĩ mũtirakĩmenya ũrĩa gũikaire no nĩ tondũ nĩ tugĩte nĩ tũgũcoka mũciĩ tũnyorwo na MP mũtumia mũkũrũ-inĩ kana nĩ tũrĩ twakorwo na MP mũtumia ndingĩyumĩria rĩ aciari aitũ nĩ ndĩramona me haha nĩ tũhĩtĩtie nĩ kũrũgama rĩu rĩ aciari aitũ nĩ tũramũhoya athuri mũtũnyite mbaru mũtũcokerie guoko nĩ mũgũtũcokeria guoko no tũkene mũno na brothers and sisters tũtikarũe na ithuĩ kana nĩ tũkũrũa ithuĩ no wagĩrĩru turenda tuko na rafiki ambaye ni rafiki wa karibu sana na ni mchungaji ni mtume katika kanisa ya Kristo so ningetaka huyo ndiye atatutamatizia hiyo alafu tuite Hebron ama Bamasi afanye foot of dance kwa hivyo ni Apostle Dura Waruingi ningetaka usalimie watu si tumpige makofi anaposimama anapokuja hapa tumeheshimika nawe kuja hapa Mungu akubariki sana Maritu ari tondũ nĩwe mwene igongona rĩu na Hebron aciari atungatĩri na andũ othe mũrĩega nĩngwamba kũhoya mũhera nĩnjereirwo na gũtuĩka ndĩramenyire njĩra ngĩũka ũtukũ ndĩrakinyire gũkũ thaa 7 cia ũtukũ nĩndĩramenyire njĩra no nĩndarigwo njĩra mũthenya ndinamenya kana nĩkĩ kĩahĩngĩca tondũ ndathi na gũkũ ndekora mathiko mangĩ njetereire kuona Hebron ndĩrageria gũcaria Hebron ndinamuona nĩguo ndoria gũkũ no ũkuĩte nderwo nĩ nyakĩo rĩu ndagĩcomoka kahora nginya ndakinya gũkũ mũkĩrĩega rĩngĩ njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ ngũcia nĩ mũmũĩ kũrĩ arĩa mamũĩ na njĩra njũru na arĩa mamũĩ na njĩra njega nĩigana mamũĩ na njĩra njũru ũrĩa warĩ mũnene wa gĩkundi kĩrĩa kĩarĩ kĩũru kĩa Mũngĩkĩ na nĩakĩhonokire ũguo nĩguo nyambaga kwĩuga tondũ ndiendaga kwĩhitha nĩ ndambĩrĩirie na gĩkorwo nĩwarakarĩtio nĩ niĩ nĩ sorry mũno ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ndĩkore kuo na ndĩrona ũrĩa Gen Z mareka nĩguo ndekaga na nĩ mũrasupport Gen Z Professor niĩ warega kũni support hingo nĩkĩ
tondu ndokite na njira ya Ugikuyu na Ugikuyu ni ngoma. Aya marotwo Gen Z mokite na njira ya Githwairi nikio maretwo ni Akai. Mugikuyu ni mumene ti mwende. Mumenya goguo. Na nikio kuratwikire ciana cirathwo maguru. Tondu ni cia Gikuyu, ti cia Njaruo, ti cia Ikamba, ti cia Baruhia. Mwathani agocwo. Thiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ ndũthiĩte handũ hega, tũthiĩte handũ horu. Kĩrĩa gĩatũmĩte ngoro kũhingwo ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa nakũu ũrĩa nĩ mũĩ kũrĩa tumĩte rũgũrũ, nĩ kũingatwo tũingatagwo. Na niĩ ngĩrũgama ngiuga tũtikũingatwo na tũtiaingatirwo. Rĩu makĩrĩ gũkũ, marauga nĩ mũkuma kũndũ kũrĩkũ? Marauga nĩ mũkuma kũndũ kũrĩkũ? Nĩ mũgũkiuma? No nginya tũnyitanĩre. Bamase pole, tukoragwo na Bamase kũrĩa Nairobi, nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, nĩarũgamaga na niĩ ngarũgama nake. Nĩ njũĩ ĩno nĩyo njĩra ithuothe. Nĩ ũrokĩte mũciĩ tũkiumagaria maitũ, niĩ ndĩratigirwo rĩu ndĩ mwana wa ndigwa. Wee mwega wĩna maitũ haha, ũthiĩ na mbere na kũmũtungata ũikarange na thikũ nyingĩ. Nginya rĩu ndirĩ ndĩrahota kũmenya gwĩtĩkĩra nĩathire. No ĩndĩ mwĩyũmĩrĩrie ũyũ wa kahĩĩ na sister ciaku na ciana ciaku na andũ othe mwĩyũmĩrĩrie, na arĩa metanĩtio na nyũmba ĩno mwĩyũmĩrĩrie. Na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima, athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Thank you. Asante, tupigie Apostle Giura Waringi makofi. Asante sana, tunashukuru sana. Wakati huu tungetaka kupata vote of thanks ambayo itafanywa na Bamasi ambaye atafanya kabla tujaenda kupumzisha baba yetu mahali pake pa kufufuka. So kuja hapa Bamasi. Thank you, MC. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Bamasi. Mace wakwa arora ũguo mũirĩtu ũyũ ũkuona tũhanaine nĩ ũcio, tondũ hatikĩrĩ ũngĩ. Na no ngũthĩnĩkaga rĩrĩa ngwagaga Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Nĩ ngũthĩnĩkaga tondũ yarigirwo thiĩ ngũthikithie mamu wanyu gũcoke wega ũgĩthũkithia mũthee nawe. Na nĩ tũmĩkaga bani nake ngamwĩra ngĩthiĩ kũmũria ndĩmwĩraga rĩu kamenya ũrĩ wa ndigwa ĩ. No nĩ akĩnjĩrire hĩndĩ ĩngĩ mĩtambo-inĩ welcome to the club ya gũkorwo ũtarĩ na mũciari ũmwe. Nderwo njũke haha gũcokia ngatho, na ngatho cia mbere iria ngwenda gũcokia nĩ kũrĩ Ngai. Baba witũ arĩ na mĩaka 75. So mĩaka ya Ngai ahunjia mũtũraga nĩ igana? 70 na 80. Koguo no tũrokorwo no tũthiĩ harĩa kĩanda ũguo kidogo. Nĩ ararĩte ya mũndũ ĩngĩ 5. Rĩu ndiũĩ nĩ yao, na ndĩ ciana ngamũtuo no ti ũrĩa angĩciarĩte na ngongi. No mũhunjia njĩra nĩ 80. So ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe baba witũ mĩaka 75. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ baba ũyũ ũhurũkĩte haha. Nĩ athire nĩguo tũrwo nĩ mũhunjia, mwĩrĩ ũrĩ haha tondũ wa baba gũtũrera wega. Baba witũ ndarĩ na maũndũ maingĩ, na arĩa mamũĩ nĩ moĩ ũguo. Nĩ akahorera ũguo, okorwo nĩ akumagara agathiĩ wĩra, na okorwo nĩ akũhĩtũkĩra kũrĩ andũ agima akamataĩra. Na nĩ ũkaga akoria nyũkwa nĩ amwĩraga ndĩũ, ũkamenya he kaũguo arenda gũtwenderia. Na athuri rĩrĩa marenda kũ-implement kaũndũ ũguo nĩguo mekaga. Baba ndarĩ na maũndũ maingĩ, nĩ agĩtũthomithirie harĩa kũhota, na kaũndũ kamwe ndingiuga tu ngĩmũcokeria ngatho. Baba nĩ athurire tũtũ ciene, na I remember my sister nĩ magwĩtĩkania hamwe naniĩ. Agĩũka ũguo okorwo ndagĩkandĩte indo icio ciake soda ya andũ agima. Baba ndakubagia, tiarĩa pu ni ile kutembea pole pole, tondũ nĩambia wĩra maybe gathũngũrũrũ ũguo mathukuru macio athiaga gwaka. Rĩu nĩ tũkora ciana nĩ mwĩnire mũcene mũno na nyina, so twakoragwo riko na my mother na ciana citũ. Rĩu nona tondũ tũciarĩ tũtatũ hana tatũ nĩwe waiga stairs ũguo. Ngwĩciria nĩendete ndeto ĩno mũno, tũtiganĩte ũguo mwaka. So rĩu twakoragwo hau riko tũkĩrĩa story. Na okaga
okaga nä kamuti yako nati wako hurana by the way ndionete akirwa nä kamuthigi that's a word ndura muthigi so okaga gatinde kamurango oragia atiriri tondu hindi twaria mami tukiuma kuna we nona kamucene kau ga ciana nä tondu wa wana so atindikaga kamurango na murango itu kaingä wacokaga na thĩinĩ akoria atiriri mwaririe ndeto cianyu ciothe mwona muthie mukarie ciene ndakwaria rĩngĩ na gathie na mbere akauga mutongoretio nĩ ciamania rĩu nĩ inyuĩ mwoiga ndiũyũ so twakiria story so ndaenda tuinaga story cia ciene na ndionaga ta kũrĩ ũndũ aroiga nginya rĩrĩa ndakũrire ngĩona na that is true. My father ti mũndũ ũrarĩ wa icera mũthuri maceraga nake mũno rĩ nĩ Thimioni na arĩa marĩ gũkũ nĩ mamenyaga maceraga nake nĩkĩ kũrĩa twahutaga nyama si mnajua so na ndiĩ kũrĩa mzee ũcio athire mũndũ kũmwona mũgeithĩrie so ngatho gũkĩrĩ baba witũ na ngatho ingĩ kũrĩ our mom andũ arĩa moĩ kanitha wa PCA ndĩtaga kana njĩtagwo wa Wanjirũ ndĩpate title nyingĩ unajua watu wengine wanasemanga tu Bamase nini I have so many titles nĩ tondũ wa gũkorwo mũrũgamĩte na niĩ na ithuĩ na family na witũ andũ a mũhĩrĩga nyũmba tũtongoretio nĩ chairman harĩ gĩkundi gĩtagwo kĩa Homeland asante tũtongoretio nĩ my best friend gĩtagwo Mwai tondũ kama wĩke andũ ũguo Mwai ndĩmwĩraga kĩndũ tũngĩmenana nĩ athambie ndĩ muoyo ũrĩa he's my best friend ũrĩa na nĩjua harĩa tũruranĩtie nake na kina Gatuhi and others Timo asanteni sana harĩ gĩkundi kĩa Ngara ndakiona nĩkĩingĩra mũtikĩnje kĩoguo akina kama asante sana heje cidacamania nawe ya Ngara ũrĩa eragwo nĩ brother yakwa rĩu nĩ agĩthiĩ ũrĩa agĩtwĩra kana that brother of mine tũhanaine tagwo kama asanteni sana tũthiaga kũu na tũgĩtukana na tũgĩtuĩka friends na tũgĩtuĩka arata o ũguo tu Ngara so thengiũ nĩ gũkinya roko nĩ mũkũrĩte lakini tunashukuru Mungu nĩ tondũ wa gũkĩmũrehe nĩ twĩna gĩkundi gĩtagwo gĩa content creators asanteni sana matongoretio nĩ Chemi this Chemi nĩ amwĩre nĩ Chemi nĩ aingĩ mũno no njae kũmagweta no tondũ nĩ agĩũkire nĩ kũmũgweta akĩugĩte na my brother from Wizard na nĩ agĩkũyũ acio mũtigĩcia makiumĩte atĩ icio magĩthake but they are teachers of the word koguo asanteni sana Chemi ũkinyie ngatho ciakwa na cia family itũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka content creator mũrutaga wĩra mwega mũno koguo asante mũrũgamĩte nani mũrarĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ ũtukũ na mũmaga gũkwa ngatha thita cia ũtukũ nĩ wendo mũnene mũno then o hau nĩ ngwenda gũtambũra aruti arĩa tũkĩrutaga wĩra nao nĩ tũhacoraga from here up to there with my boss Mutisia asanteni sana na mkirudi Kanairo mwambie sisi hatuna matata tunashukuru asante for your support ndĩreciria kĩrĩa mwandĩkĩte nĩ ngũthoma mũtigakorwo mwauga atĩ ndigacoke wĩra na bata rĩnji kwagire gũthe muoyo thomo rĩu no butĩrwo mũthenya wa mathiko ma baba nĩ ũru mũno so thank you so much Mr. Mutisia with our group our colleagues tumechanganyikana tuko na Wamasai Ero wako ndani Shero no haria huyo ni Mmasai tuko na Kevo huyo ni jirani yangu wakati siko karibu na mwambianga aenda upitie hapo uchukue maziwa upelekee mama Masi na huyo ni kutoka huko Nyanza tuko na Chamuge Tugul so every tribe is represented so huko hakuna hiyo msafiri atiriri hapana lakini wote wanaelewanga ile lugha ya mlima so usipoelewa lugha ya mlima utaelewa lugha gani so thank you for your support tukenete may God bless you so much orohau niko ndagutambura leaders maria kiuteti matongoretio ni the sitting MP mũndũ gwĩtwo Kagucia yatũmanĩte na Kagucia ona tekia gũkorwo nĩ mũmbunge nĩ mũrata kwĩ kũndũ tũburuganaga nake kũ mĩtambo-inĩ is my friend asanteni sana na MCA wa Kabaia nĩ arokire ndĩramũria arokire na rathiĩ kwarĩria andũ gũkũ thĩinĩ tũtarĩ kuo ndĩramũria no wakũhe rũtha nĩ mũrata as long as no acagũrwo ũtuĩkaga mũrata wakwa koguo Kabaia akinyĩrio ndeto ĩyo na nĩ agwĩte ndegũkorwo hamwe nani we have a professor asante sana nĩ tondũ wa gũka Mũtahi na maigũretwo Mũtahi rĩtwa rĩu nĩ rĩa ngundũka na rĩconora asante nĩ tondũ wa gũgĩũka na then gũkorwo gĩtũ support juu ya hiyo maneno kuna watu wengine wa security ulikuwa unapanga huko kwa barabara kaa hapa ingia hapa toka hapa hiyo story yote asanteni sana na
no wega gutambura atumia haria atumia marokaga kwikania na mama undu amwe arumete ithu he no igwire he's my boss wa MC uratongoria ni my boss chairman wako ni coordinator wa gikundi na ndece ndagitambura KUG Tahiti United Group na igwe ni thiaga muno ni ndimuthiangi muno gugu so kwa atumia mararugamaga na our mom so asanteni sana atumia cio ni muremenya our auntie muthenya agithoka riu mwakiuga mutigoka ringi tondu muroka tondu wa muru wa nyokwari si sawa tu yes tu mugiukage kaingi ndego tondu meitaga bare thumbi na matiaragia ngiaria guku ni kuri itio ciaku koguo asante sana auntie na baba munyinyi tena kamsambwa asante sana gari gakuru kari ho getagwo kuru kanini batiza ku ne wathitima ucio riu ndiukane kumurika na inyuothe ari ndariganirwo ri mutigakire tata wa ngui all na shinde tata we haetagwo cike mahana ina my mother agicenjia ngui cio ciekire cio no ngene wathirwo no tiwe wocio hau thutha wa mama so ndahoya na gitio kiingi muno hindi ni tumufatie muno mutikabirie guthie mugithie inyuothe tuhuragirei tuceragirei ceragirai wa Joyce onoko ni aramenya akona ndume ni uyu uguo na toguo nginya bwana wa Ruingi auga Apostle sorry uhoro wa gutuga ciari na kwenda ciari ni uyu twana rugamia show ni tondu wa muciari he knows that na kindu gitagwa ciari ona uria hikitie wi nyumba ni uyu I don't compromise when it comes to parents tondu muciari anging'otha hanini uguo ni wathira koguo muciari na gikorwo ari muru na gikorwo ari mwega ni muciari ndugaciarwo gwa Kamau ndugaciarwo kwa Odhiambo kana kwa Mohamed kana kundu kuria kungi ni aguciarire koguo giko tu gia guciarwo it is enough koguo tafadhali ni hindi tukwambia gucakaya na ndirauga uguo ndina experience uria ndiroiga my father athutha wa my brother ndari aikarite handu haria uguo ndari na problem nyingi muno but after 3 months ngoro yake kiambiria gucoka na thi tondu akumati mundu wa maundu maingi so ndenda kuga atia rimwe tuku break tugiririe ciende cianyu nimurire guturehera ciende cianyu ri are you ready to provide your shoulders because we need you githegio kwi muno ngi asante sana tumahurire ruhi tumomiririe Ngai na inyuĩ amwe na inyuĩ uria mucianirwo na inyuĩ amewatangulia lakini tumesema sio wote watakufa wengine Yesu atakuja atutwae so Mungu awabariki sana mugie na hinya ikarai thi thengio muno koguo ndakinya hau na ni thengio muno ni gututhikiriria na gutuhe matu manyu na pia atakuwa wakati huu KCD 032R ihini cia kinya KCD 032R haria watiga ngari kuguru kumwe gutire na miruki koguo tengere ngari ni matana uhura macio mangi so Ngai amurathime muno KCD 032R please attend your car it's important you have blocked somebody else so God bless you so thaici ngwenda tuhurire Ngai ruhi tukaribisha Pastor Murithi nigetha tutwarithia hau hangi God bless you. Tupigie MC makofi mazuri. Tunaenda sasa kumalizia ili tuelekee kaburini. Nikurekia turarikiriria ni tuthie irima-ini. Lazima tungepatia Hebron Mutai wakati huo wote, hatuwezi muharakisha. No kinya togia he muta hihi ndari tutingemuhika. Amen. Ili aongee yote imtoke apone ahisi ameshukuru watu wote. Nigetha arie maundu maria mothe kwendaga kwaria na ikue ni acokeria ngatho andu othe. That was in order. Thank you. Gaingo gekata araika makanyoya anware igoro duwe sigo nayo kinya goko kweli shirio shirithe menda abuta kana nigejoke na thutha tondu nĩndĩrĩgĩrĩire muoyo na ngĩrĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ndakinya igũrũ
shamara jokenjo egakoka bingu nishindia tire yetiga wanjarane kanye nguluka yake ada nimutirimu inako sesema shake mtiako kora yu ndakane anakuho mama mnakuho tena fungulia hapo mwesha kwenye atashika afungulie fungulia mzee haino shimonia wewe jenga unalekea anakani dada mwa kutoka yani kutoka mwana igoro ya maungo wengai iwekana samre sapotolega etai nane sapoto na marele kama ndio mama kona kema wewe kona ya jemawe imodo nani ara ugoza galeide nega Ishiko shio wa wanataka shika ikaje. Amefahamu ni shiko shioke. Hakuna hata moja hapa. Ishiko shioke ni shiro huo. Ishiko ndio wa kimwa. Hakuna hata moja. Utumele ishiko. Ishiko mtumane ile nyandwa huko. Bwana usemu yangu, rafiki yangu, katika safari yangu unatembea nawe pamoja nawe pamoja nawe katika safari yangu utatembea nawe pamoja nawe pamoja nawe katika safari yangu unatembea. Washikaji wote asapoto ndwashowega mwemegeria mugena thayo wa Ngai getu gituthome kiokere haha kiambĩrĩria 3:17 nĩngauga atĩrĩrĩ irio ciaku-rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa wacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo amwe o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Kuona Simon Gakuru yarĩkĩtie kũhurũka kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrahingia kiugo kĩa Ngai twauga na twaiga mwĩrĩ wake twauga tĩricoke tĩri coke rũkũngũ. Baba, katika jina la Yesu na hepo dawa Ngai umaigane 1 2 3 ikaire mwetu sawa ikeka. Thank you. Alama wetaguka. No, before that. Amachari nake. Brother sisters chake. Mzee. Sisters chake ukai.
Mai munyita ni kumera mwiki. Na mama sio support kana kama ni sana. Oi baba. Ikai kiki. Sawa kai dai tikira. Lakini usikaribia sana. Mwana tu mwana. Murekereria murekwa thank you very good. Ama mutanko ama mutara buka na nywa itiri mwikie. Family mwikie mukehera riu. Agumi ngara okay imaheo na. Ala koro mundu ikakehera kahora. Senior citizen, thank you. Thank you niguthi kamuru na wanyu. Mugerani uhoro hari mundu mukuru atigara sabe tugire iguru ana mundu ateria ugari tugione na gushiko oya wikio thike muruna rego lo iguru hau hothe ru tuhikura ya ndothe lo jesha roge na ihenya terio daika ithano uko yurite ha Gari ACS 102, please attend your car. ACS 102. So ibati mtaje pasha kukosha rusha kukosha ngigia tiri chukoni hata imaika sasa mdao kama na wewe au church kama na wewe haleluya Asha maitwe na guoko koguo ni nyumu kwe paka ninyi mutajipanga mama ako pande hii. Aya ashagino ndenda muigirire muriris moyo wa nani agithire ni ahurukire koguo igirira iriu. Aya sawa santi. Thank you. Mahua maya mangi kwina mahua ma kuhanda kamwe no mbere ndiatwikite uguo ni ngwenda tuhoe mahoya ma mwisho atungatiri twarikia tuguthii nyumba ino haha then arume othe uthie muhetukite irio cia mbere arume mathie kuria mbere atumia nao magukorwo raini ino koguo muthuri ungithie haha ndugacabwo mutumia wathie kurore gongo ndugacabwo nigetha at least tugie na order nigetha athuri matigagikio ni atumia ni mutuikagia muno one twamoheire na tugacokeria Ngai ngatho no ni mwene twenda so Ngai amurathime muno na tigatige irio icio cikurugitwo nigetha turie na Ngai amurathime na aria makurugite marathimo so tugucokia gwi pastor nigetha tuhoe ihoya ria mwisho nigetha turikie aria mena nguvia ni wega gutia tukihoya na Ngai amurathime amen na tuweka duka nini na stu elders atuma nao haria onako no kuiwa no miruta hauja na kwaya ndo praise and worship ona nyuma tirathi kurai mukorwo hau nako ni hauja murehero ite hau tukuria mutungatiri mugeni tuma nake aturathimithie thabari nigetha tuthie turi arathime asante hoye Ngai mwega ni twagucokeria ngatho na twambararia ritwa riaku ni tukuriria kiambiriria kiega ona kirikiro kiega ni tucionete o ciothe amukira ngumo na ugoci ni wega ni undu wa gututongoria igongona-ini riri kuma hindi iria twambiriirie nginya riu twarikia mwathani watuma tuigue kiugo giaku mwathani wohe family hinya mwathani nginya twahota kurikia
maundu mothe magacira ritwa riaku rironeneha na riu na tukiuma thiini wa gikaro giki Ngai twaria wega waku no tugi waku thiini wa gikaro giki ona kuri family ino thiini wa ritwa ria Jesu na ni twakuhoya atiriri Mwathani ututongorie tugicoka cikaro-ini citu aria meguthie kuraihu ona aria meguthie gukuhi aria mekuhuthira ngari ona aria meguthie na maguru ithuothe turirikane no tugitire na ona weko ngumo na ugoci-ini ciaku twacoka cikaro-ini citu twina thayu no tugukwambararia na tuge ni wega Ngai twaria kirathimo giaku kiria gitangimenyeka uria gitarie kuri o mundu kuri muthuri kuri mutumia kuri mwanake kuri muiritu kuri mwana wothe wega waku utuigane ututongorie Mwathani na makiria mothe tuteithie kumenyana nawe o ta uria kiugo kia umuthi kiauga thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia Ngai tugite kirathimo reke turathimithie kiria gikurio ina Mose rathimithia thengio Ngai cokeria ngatho ni tondu wa gutukithia gukinya hau twakinya thengio ni tondu tuhuthirite hinya wa mwiri tugucokeria ngatho ni kiria kihariririo gia kuria na kunyua thiini wa gikaro giki kirathime no githerie Mwathani nigetha kiagirire miiri itu muthamaki mwega na waria matari maririkane matuge no marathime ni tondu wi Ngai mwihokeku iguru ria mothe twagwita kihoti tondu tuhotanire na ni thiini wa Kristo Jesu twacokia ngatho naguo wega Ngai akwathana ya roho mutheru rege ine ndi ciothe amen Ngai amurathime ni kunyitanira wega Ngai amurathime inyuothe no tuhande mahwa tuthiurukiirie na no njoria hagia na anake makureheite haha ithe